Ona twĩragwo ũngĩkarora mũndũ wone mũrakaru, ũkamba kwĩyũria aimĩte mũciĩ wĩna mũtumia ngatha, especially athuri arĩa me mawĩra-inĩ kũndũ, ũkeyũria aimĩte kũ. Rĩu thĩna nĩ thĩnĩ gũgĩkorwo gwaku gũtikĩrĩ mũndũ, ndiũĩ gũkiuga atĩa. No mau nĩmo tũrĩa twarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, twĩyũrie mũtumia ũyũ ngatha rĩ, mũtumia ũyũ ngatha nũ? Na gĩthũngũ etagwo remarkable woman. Thĩinĩ wa studio ndĩna mũgeni ũgwĩtwo Dr. Zipora. Dr. Zipora arutaga wĩra kũrĩa KU kana University ya Kenya, Kenyatta University, mũrutani wa maũndũ megiĩ ũhoro wa information, no nĩ acokete agathomera maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtarani, na tũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio wa mũtumia ngatha. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488, nĩgetha tũkĩaranĩrie na kwĩragwo kwaranĩria nĩ kwenda na ti gũtua cira. Kwahana atĩa, Dr. Zipora? Niĩ ndĩ mwega mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩnji. Na Ngai nĩ amenyereire. Na ngakena nĩ kũhe kĩheo kĩa muoyo. Nĩ kĩrĩa kĩrangenia. Ehe. Ngĩkũnyita ũgeni, ndĩramenya wĩ mwarimũ na nĩ ũthomithĩtie andũ aingĩ mũno hihi marakuona, tondũ angĩkorwo nĩ ũgĩthomithĩtie Komothai Boys, ũgathomithia Thika High, na ũgathomithia JG Kĩere-inĩ, andũ aingĩ a Gĩthũngũri na Kĩambu matingĩkorwo matikũĩ. E, matigĩkorwo matinjũĩ acio. Acio nĩ ndĩmathomithĩtie. Hĩndĩ ĩyo wathomithagia kĩ? Ndathomithagia history and CRE. Na rĩu ona kũrĩa Thika High School ndĩ member of the board. BOM. BOM. Na ndĩ in charge of academics. Koguo no ngĩcokete ku kũrĩa ndagĩthomithagia nĩgetha ndĩmahe kĩrĩa Mwathani ahete, na nĩ ndĩrakenera wĩra ũcio. Ona no ndĩ member of the board BOM wa cukuru ĩngĩ wa kũrĩa hikĩte gwĩtagwo Huho-inĩ Girls, o kũrĩa Nyĩrĩ. Koguo nĩ maũndũ ndĩrakenera tondũ tũrĩ kũu nĩ tũragĩtara anake na airĩtu. Karibu sana. Mũthĩ ndĩra twĩyũrie mũtumia ngatha nĩ ũrĩkũ. Kwanerwo maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mũtumia ngatha, mũtumia nũ, mũtumia no mũtumia ngatha nũ kũringana nawe? Na rĩu gũtũthomithia wĩ ta mwarimũ na wĩ ta mũtarani na wĩ ta mũciari na wĩ ta mũtumia. Thank you, thank you. Ah, ngwaria ũhoro wa mũtumia ũcio wĩtagwo mũtumia ngatha, kana mũtumia wĩ gatũ, kana mũtumia njorua, kana mũtumia wĩ igweta. Mũtumia wĩ igweta rĩ nũ? Na tũngĩenda kũrora kuma o kĩambĩrĩria, o kĩambĩrĩria harĩa tuombirwo nĩ Ngai, Ngai akĩũmba mũtumia thutha wa kũmba mũthuri, tondũ nĩ onire mũthuri ũyũ angĩikara ũguo aikarĩte, ona arĩ na nyamũ cia gĩthaka iria we erirwo nĩ Ngai acihe marĩtwa, iria nene ta njogu, iria irĩ ũrũme ta lion, agĩcihe marĩtwa nginya karĩa kanini getagwo thigiriri. No na amahe rĩ, na arĩ mũgũnda-inĩ ũcio rĩ, mũturi ũcio akĩoneka ndarĩ na gĩkeno, akĩoneka nĩ akwenda mũndũ wa gũikara nake nĩgetha amũhe gĩkeno, na akĩũmbĩrwo mũtumia wĩtagwo Eve. Koguo remarkable woman nĩ ũcio wombirwo nĩ Ngai, akĩũmbwo, akĩheo remarkable traits, akĩheo remarkable qualities iria itũmaga arĩ mũciĩ wake nĩ akũhota kũ understand mũthuri ũyũ. Rĩrĩa arona ta aragũagũa, agatuĩka wa kũmũkĩria, tondũ ona mũthuri ũcio gwĩtwo Adam, rĩrĩa okĩrire kuma theatre, nĩwanjigua, mũndũ ũgwĩtwo Ndagũthikĩrĩria mũno, Gĩthĩnji? Ngũthikĩrĩirie mũno. Rĩrĩa okĩrire kuma theatre ya Ngai, akĩona kĩũmbe gĩkĩ ombirwo na ndagũgĩtigĩte, ona gũtuĩkaga aririe na thiomi, akiuga, "Rĩrĩ nĩrĩo ihĩndĩ rĩakwa na rũbaru rwakwa." Akĩaria in the spirit. Koguo mũtumia nĩ kĩndũ very remarkable, no rĩmwe nĩ twaga gũtuĩka ngatha ona tũhetwo those qualities nĩ Ngai inbuilt divine, nĩ kwaga kũmenya ingĩikara atĩa nĩgetha the potential, maũndũ marĩa njĩkĩrĩtwo nĩ Ngai, ndĩmarutithie wĩra kuma o mũciĩ, itũũra-inĩ, ona ingĩtuĩka mũtumia ũraruta wĩra. Nĩguo, nĩguo. Ũcio nĩwe wĩtagwo mũtumia ngatha, tondũ gwake mũciĩ, mũthuri wake, arĩa marĩ na athuri ya ndari horo, mũtumia wĩna mũthuri na ũtarĩ na mũthuri, tondũ ithuothe tũrĩ atumia. Koguo tungiuga mũtumia wĩna mũthuri rĩ, atumia rĩ, kũrĩ athuri maugaga, "Mũtumia wakwa nĩ ngatha." Ona akauga atĩrĩ, "Niĩ ngatha ĩno nĩyo ya gwakwa," nĩ tondũ maũndũ marĩa mũtumia ũcio ekagĩra mũthuri ũcio nĩ extraordinary, nĩ maũndũ unusual, ti ma mũtumia wa kawaida. Nĩ ũmenyagĩrĩra mũthuri waku, ũkamenya ona akorwo ũrĩ wĩra. Ta rĩu ũguo niĩ ndĩ mwarimũ, na rĩmwe nĩ tũthiaga tũkaruta wĩra ũtukũ nĩ ũndũ wa responsibility iria ũngĩkorwo ũhetwo, no ndingiuma na ndwagĩrĩirwo kuma gwaku mũciĩ ũtamenyete kana mũthuri ũcio nĩ wamũtigĩra kĩrĩa kũnyua, mũthuri ũcio agwĩkĩra kĩ, atĩ ona ũrĩ wĩra-inĩ akorwo ndagũkĩrĩte, no uge, "Mũthuri wakwa agwĩkĩrĩte nguo ĩno na agwĩkĩrĩte na mũbuto ĩno," ona tũu tũngĩ no ũĩ. Mwathani Mwathani akĩogoca. Gatingĩkorwo ge gatarũku atĩ angĩhĩtia handũ erwo rĩu rĩ nĩ ũkĩhingũrwo haha kanyororo nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ũkĩringĩkire, wonage thoni, wonage andũ nginya makĩũria mũtumia wake nũ. Mũtumia ngatha rĩ, ũcio ndĩrakwĩra wĩ gatũ rĩ, akoragwo akĩmenya size ya mũthuri wake. Koguo we mũtumia ũrathikĩrĩria, angĩkorwo ndũĩ size ya mũthuri waku, nĩ ũrahĩtia mũno, tondũ mũthuri ũcio rĩ, wakĩmenya ĩ ndũkũmenya rĩrĩa mwĩrĩgĩte kũgũra, ũkaciuga ndĩgũraga after every 6 months, ngagũra half a dozen, igĩkinya mĩeri 6 ka discard nĩgetha ũkarehe ingĩ. To nginya mbeca imwe cia kũrora mũthuri waku na hau thĩinĩ, to nginya ũtinde ũkĩũria ũkĩhoya mbeca. Mũtumia ngatha nĩ na nĩ ageragia juu chini nĩgetha akorwo na kĩndũ Ona gĩake. Njiguaga arĩa ogĩ rĩ, angĩ rĩ, nĩ mathiaga mũndũ akagũra oka akaiga rehe mbia ici na ici ingĩ ihũrirwo kĩgathĩ. Ĩni, tene tene. Ihũrirwo igathĩ. Ĩni, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ thoni, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ thoni ta gũkorwo atĩ rĩngĩ mũthuri waku nĩ athire na hau kũinamĩrĩra, ta mbica ĩngĩ ya trendaga in the social media. Kwanja karĩ ka Arsenal. Gathiru. Konekaga o karũrigi. Gatigaga o karaini. Ũguo cio mũtumia ũcio aiguire atĩa, tondũ mũthuri nĩ akĩinamĩire ũguo? Koguo mũtumia, mũtumia ũrĩa ũretĩkĩrĩka na rĩtwa rĩu, ambagĩrĩria o kũrĩa gwake mũciĩ. Antũririkanaga hĩndĩ minister ũgwĩtwo Mĩcũkĩ Mũtigairĩ onirwo ena thogithi ndarũku na mũtumia wake akĩ apologize mũno. Ũcio nĩ mũtumia ngatha. Na hurũkie ũhoro harĩa arĩ. Rĩrĩa onire ũrĩa gwathiĩ, ndablamire mũndũ. She blamed herself na akiuga, niĩ ta mũthuri wakwa arĩ a leader, a national leader, nĩ ndauga very sorry, nĩ gũkorwo nĩ athire itarorete thogithi hana atĩa. Haya, mũtumia ngatha nĩ ahea mũthuri wake thayũ? Oh yes. Akorwo kũrĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩtũmĩ quality number one ya mũtumia ngatha, nĩ ũcio ũheaga mũthuri wake thayũ, atĩ mũthuri ũcio tawe tawe gĩthĩnji, ũkiuma haha warĩkia wĩra, mathaa maku makinya, ndũkũigua kwenda kũingĩra na hau ũguo tondũ ndũrenda gũkinya mũciĩ tene. No mũtumia ngatha, mũthuri akoragwo akĩ look forward akinye mũciĩ, tondũ akinya mũciĩ rĩ, arakora mũtumia ũcio rĩ, akorwo ndauma wĩra rĩ, na akorwo nĩ athire nauma rĩ, nĩ agũkora mũciĩ nĩ aharĩrĩirio, nĩ agũkora mũciĩ mũthaka, because mũtumia ngatha nĩ a domestic goddess. Akaiga mũciĩ wake o ũrĩa ũhana, to nginya makorwo marĩ manyũmba manene, no nyũmba ĩyo mũraikara iyo ĩkaigua atĩ mũthuri akinya harĩa akĩingĩra, araigua nĩ aingĩra a haven of peace. Ona njiguaga wakoraga nginya kũrĩa gũtarĩ gũthiminde rĩ, kũhatirwo wega na kamũhu tene, na gĩko gĩtikũigwo thutha wa mũrango, gĩgũthiĩ gũteo na kũu mũgũnda. One, njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo gĩthĩnji, watuĩka mũtumia ngatha, ũgetĩkĩra situation ĩrĩa weyona ũmũthĩ, no ũkorwo harĩa mũrĩ nyũmba yanyu nĩ ya ndoro, na njĩraga atimia rĩrĩa ndĩramarĩria, mũndũ agecokie, tondũ ũrĩa tũthiĩte na gũkũ coast, ona tũkoraga nyũmba ĩrĩa tũthiaga gũkoma na tũkarĩha goro nĩ cia makuti. No ũrĩa wagĩrĩire gwĩka rĩ, nyũmba ĩyo yaku rĩ, etha maũndũ ma kũmĩthondeka ũrĩ onamo, tondũ nĩkĩ gĩgũtũma mũtumia ona ena nyũmba ya ndoro ĩgaikara ĩrĩ na mapengo? Nĩ tondũ ũcio ti mũtumia ngatha. Mũtumia ngatha ona arĩ na nyũmba ya ndoro, athiaga agetha ndoro, mũhu nĩ aruga naguo, ũrĩ naguo ũrĩ kũu, na rĩngĩ ena kagombe karĩa nĩ kamĩire mai macio, nĩmo ndonaga tũgĩkũra gĩcagi atĩ makoywo nĩ a maitũ magakimania ũguo, nyũmba ĩgeka atĩa, ĩgathingwo na ĩgathimindwo wega mũno. Tarĩu kwa Mathai ona nyonaga mahũthagĩra One. mai ma ng'ombe. Nĩmo ndĩrauga. Na ĩgathingwo ndĩrĩ mĩanya. Gũcoka gũkũ thĩ nyũmba, nyũmba ũrona nyũmba ta njĩrĩte gũthiĩ kũndũ ngĩigua nĩ ngwarĩria mũtumia ũcio, tondũ ũraingĩra nyũmba ũrathiĩ ũkĩgũaga ũguo, tondũ nyũmba ĩyo ti level. No mũtumia ngatha athiaga akaiganania nyũmba yake. Kwenjenja, ona nĩenjagwo na Kwenjenja. karũhiũ, Ĩ nĩ ũgacoka ũgaita akorwo na ngumba, ũgaita ngumba. Ngumba nĩ Kana ndũ? mũhu. Ngumba nĩ iria cienjagio na kũrĩa. Ngumba nĩ rĩrĩ, nĩ ta kĩrĩ, no tuge nĩ ta Iria tũtaga rĩũmba gwitũ. Ĩ, rĩũmba rĩu, angĩkorwo wĩna rĩũmba ũite ũkinyakinye, kana ũcoke wĩkĩre mũhu na tũgũitaga tũmaĩ tũnini, nyũmba ĩyo ĩhanaga tarĩ thiminde. Wacoka kũingĩra na nja rĩ, ũkona kanyũmba kau gakĩtwo no gagathimindwo na mũhu na mai ma ng'ombe, atĩ nĩ ũkwĩrirĩria kũingĩra nyũmba ĩyo. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, mũtumia ngatha nĩ atĩaga gũkorwo e ngatha? Ĩhĩ, twagĩrĩirwo gwĩtĩa, twagĩrĩirwo gwĩtĩa. Mwĩtĩi, mũtumia mwĩtĩi ti ngatha, tondũ gũtuĩka ngatha rĩ, tiwe ũretua ngatha, nĩ ciĩko ciaku, nĩ andũ marona mĩikarĩre O ti ndĩrathiĩ ngiuga ndĩ ngatha. Ndũngiuga ũcio nĩ kwĩyamba ta maburi. To nginya wĩyambe. Mũtumia ngatha rĩrĩ, rĩu nĩ ta mũthuri waku akona maũndũ marĩa ũreka, ũrĩa ũramũtreat, ũrĩa ũrahanda ciana, ũrĩa ũrarirĩti na andũ a itũra, ũrĩa ũrathiĩ ona kanitha-inĩ, ũrĩa ũraikara, no akorwo nĩ wĩra-inĩ, your colleagues at work, they are seeing we wĩna kaũndũ different, atĩ ona ũngĩkĩrakario nĩ andũ arĩa maruta wĩra nao, ũrĩ mũtumia ngatha, ũcio ti ũndũ wa gũkuaga, tondũ mũtumia ngatha nĩ akoragwo na Ngai thĩinĩ. Haya. That's something you need to know. Rĩu kwĩ atumia, mũtumia rĩngĩ mũthuri wake nĩ matiganĩte na ndarĩ na mũciĩ gwake, ũcio no tũmwĩte ngatha bado kũringana na ũrĩa ararera ciana ciake na ũrĩa araikara na atumia arĩa angĩ? Ĩĩ, nĩ wa qualify, tondũ rĩrĩ, no ũkorwo nĩ ũgeretie, ndũĩ mĩciĩ nĩ mĩritũ. No ũgerie mũno mũciĩ waku ũikare, no korwo choice harĩa ũkĩ make choice, thakame yaku na makeup yaku itiarĩ compatible, na koguo na wageria mĩikarĩre rĩ, ĩgakinya handũ ĩgeka atĩa? Ĩkarema. Ĩĩ. No mũtumia ũcio wathiĩ na ciana meka divorce kana mamba gũ separate, no nĩ athiĩ na ciana, tondũ mũtumia ngatha ti aingĩ matigaga ciana. Mĩeri ĩno 9 tũkorwo na ciana haha rĩ, harĩ attachment ĩkoragwo ho that is permanent and enduring. Koguo mũtumia athiaga na ciana ciake. Ĩ mũtumia ngatha, ũngĩona mũtumia atiga ciana na ti mira, ndwĩ kũrĩ mira ĩtangĩtĩkĩria. Kũrĩ ũndũire ũgirĩtie. No arĩa gũtarĩ na ũndũ ũgirĩtio, ũkona mũtumia nĩ aumagara na handbag atiga mwana, ona rĩngĩ kana karonga, ũcio ndangĩ qualify gũtuĩka mũtumia ngatha. Haya, ĩ nake rĩ, mũtumia arendwo atĩa aikaranie, arendwo aikaranie atĩa na rĩrĩ na atumia arĩa angĩ a gĩcagi na itũra rĩao na kana kwĩra-inĩ? Wĩra-inĩ. Ĩ, kana nginya gĩcagi-inĩ, tondũ rĩu amwe me icagi-inĩ, amwe me wĩra-inĩ, agĩthiĩ gũikarania nao atĩa? Mũtumia ũcio wĩtagwo ngatha rĩ, auma gwake athiaga itũra-inĩ, ĩtiguo? Mũtumia ngatha nĩ wa kũnyitanĩra na arĩa angĩ. Tau maita maingĩ nĩ njĩraga, ona rĩrĩa ndĩrarĩria atumia a kanitha wa PCA kana kũrĩa njĩtĩtwo kwarĩria atumia, nĩ ndĩmeraga rĩrĩa kwagĩa na kaũndũ itũra, ndũgathiage o kwa mũndũ ũrĩa mũthiaga naye kanitha yanyu, ndũgathiage o kwa mũndũ ũrĩa ũĩ, ona ũcio waigua hau watuĩka hau ena gathĩna, thiĩ gwake, rũgama nake, tondũ ũguo nĩguo Ngai aratwatha. Na akorwo nĩ itũra-inĩ nĩ wamenya ũndũ rĩ, tau rĩngĩ no ũkorwo ta niĩ ndikĩrĩ ndigĩthomete, tikĩo ndĩragĩtwo ndagĩtarĩ, no ũkorwo mũtirĩ na andũ aingĩ mũno atimia ndagĩtarĩ, Ngai akahe ũmenyo ũmenyo ti wakwa wa kwĩigĩra, nĩ wa itũra-inĩ. Rĩu hagĩa na opportunity rĩ, kana wona akorwo nĩ tũirĩtu rĩ, kana atimia mataraikara wega rĩ, ũkametaga ona gwaku, na nĩ njĩkaga ũguo, ũkarĩria ta atimia acio young mothers, kana ona kanitha-inĩ, kana ona gwaku, kera airĩtu aku, ciana ciaku, rehei arata anyu, ndĩmũrugĩre ranji tũkĩaragia maũndũ macio. Koguo ũguo mũtumia ũcio nĩ areka maũndũ maroneka atĩrĩrĩ, nĩ maroneka nĩ maũndũ ma gũkũria, nĩ mũtumia ũrenda gũkorwo na impact na to gwake mũciĩ, tondũ wambĩrĩire gwaku ona itũra. Ũngĩkora ũcemanie, njĩraga andũ, ndũkageithio mũndũ ũrĩa ũĩ. Niĩ thiaga na bara, ona ngĩthiĩ ndacemania na mũndũ wĩ mwega, tondũ rĩrĩ, akĩrĩ wega kũgeithia mũndũ wa Ngai. Na ũgagĩ smile, ti ningĩ ũtukĩte gĩthithi. Yes, ũgaikara wĩkeneire, andũ makona na mũtumia ũyũ nĩ mũkenu. Haya, reke nyambe ngũthomere andũ amwe marakwĩrorera. Amen. Ndĩrerwo ngũgeithie nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Dr. Naomi Gĩkonyo. Icio nĩ my very good friend. Anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ weka wega mũno. Hallelujah. Ũcio nĩ Mr. Gĩcũhĩ ekũrĩa PCA Juja. Nĩyo nda wa kanitha ũcio. Ĩĩ, na ndĩmũcapotaga wega. Ĩĩ. Haya, mũtumia wakwa tũikarĩte nake na nĩ agĩte kuoha ihu na ndĩmwendete, no ndĩreciria kũmũte. Nona rĩu hau nĩ nĩekũgiria mũndũ ũcio atuĩke ngatha, nona mathĩna marĩa Rĩu ũcio mekuo. Mũthuri ũcio rĩ, wa gũtuĩka nĩ agũte mũtumia wake rĩ, tondũ mũthuri nake remarkable, etagwo ngamini. Rĩu ndwagĩrĩirwo gũte mũtumia waku tondũ ndara ndaroha, tondũ no ũĩ kana nĩwe nĩ mathiĩte thibitarĩ akarorwo kana nĩwe wĩna shida. Ngathĩti ũmũthĩ nĩ ĩkwaragia ũhoro ũcio, atĩ no ũkorwo no mbombo ũhũraga we, no Na gũtirĩ gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ kĩrauma. Koguo By nĩ the way, nĩguo. Ĩĩ, tiguo. Koguo ndakone tarĩ o mũtumia, nĩ mathiĩ mekwo test, angĩkorwo biũ biũ mũthuri ũcio nĩwe, angĩkorwo nĩ mũtumia rĩ, kana nĩ mũthuri rĩ, there are many ways ya gũikara. Ona nĩ kũrĩ family citarĩ ciana na nĩ acceptable, na no ma adopt mwana na matũre makenete. Ĩĩ. Andũ a kũrĩa makenete mũno, andũ a kũrĩa PCA Juja Parish rĩ, makenete mũno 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 mũno. Thank you. Mũno mũno. Kũu nĩ Ta mũthuri mũciĩ. ũgwĩtwo Rũitha. Etagwo Oh, Rũitha. ĩ, Rũitha nĩ ndamũmenya. Nĩ elder wa PCA Emmanuel, ndamũgeithia Rũitha, elder Rũitha. Na makĩria nginya mũndũ ũngĩ ũretwo Tabi kuma Naivasha. Tambi kuma Naivasha. Ehe. Anjĩra geithia mũtumia ũcio, reke tũke haha rĩrĩ. Thengo ithika. Ĩ, mathĩna marĩa mũtumia ngatha akoranaga namo. Ĩ, either e ngatha akĩenda gũtuĩka kana gũikara e ngatha, no rĩngĩ mathĩna mangĩ marĩa maimanire rĩngĩ na andũ arĩa maraikara nao gĩcagi-inĩ, nĩ mathire handũ iciko nĩ cirwerwo nĩwe, nĩ mathire handũ mũthuri wake nĩ amũhũrire, no ngatha ngatha ikaraga ĩrĩ o ngatha. Ngatha nĩwe gũikara ũrĩ ngatha, tondũ maũndũ marĩa tũrathiĩra ti mahũthũ. Gũtuĩka ngatha nĩ gũtuĩka ngatha tondũ nĩ ũromĩrĩria. Mũtumia ngatha nĩ resilient, to kũigua ihutanio ihutanio ũgatuĩka nĩ wohire mĩrigo kana ũkerwo nĩ wĩkĩte ũndũ na ndwĩkĩte. Tũtugaga we ũĩ ndwĩkĩte, the truth will set you free. Kĩhoto nĩ ũkũhe freedom. Kũingĩrwo nĩ njiĩte iciko rĩ, ĩtigworia. Ĩ, kana nĩ ndonwo ta njĩkĩte ũndũ na ndiĩkĩte rĩ, niĩ ngũrũgama kĩhoto na ngwaria ũhoro wa ma, nĩgetha in due course kĩhoto nĩkanjarĩrĩria na nĩ makamenya ti niĩ kana Ngai ũcio, tondũ ndiugire mũtumia ngatha nĩ mũtumia mũhoi Ngai. Koguo Ngai nĩ aragĩria andũ ake na agacoka agakũbĩl. He kaũndũ kangĩ karagia ngatha kũringana na ndona nĩ ndĩragaciũria haha. Rora, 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 rora. Ngatha rĩngĩ nĩ yatigana na mũthuriwe nĩ ũndũ wa maũndũ matangĩ ma metagwo irreconcilable. Ĩĩ, ũkaigua rĩngĩ mũthuri nĩ arakũhũra, nĩ ekire maũndũ ũtangĩhota kũũmĩrĩria, na wĩ ngatha nĩ ũrenda gũikara wĩ mũndũ mwega, no ningĩ wanjia kwĩikaria gwaku kũngĩtia kuona elder na negũkĩte rĩngĩ mahoya, ndũngĩrekwo nginya ũhihie, nginya ũkahingĩrwo gĩathĩ, ũkahingĩrwo gũthiĩ kanitha, atĩ ngatha nyingĩ iria single nĩ irona thĩna. Nĩ ũndũ wa kũhingĩrwo kanitha. Ĩĩ, ĩhĩ, atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marerwo mekire nginya magatũma mahingĩrwo kanitha. Iyo no njuge atĩrĩrĩ, nĩguo nĩ kũrĩ atimia aya matarĩ athuri kana mũtimia ũkuĩrĩirwo nĩ mũthuri, na nĩ ndĩmeraga kaingĩ, we ona ithuĩ twĩna athuri, we are just, we are candidates, no Ngai ũtũiguĩrĩire tha na community nĩ ĩkwende tũkũre. Na nĩ ũndũ njugaga, ũkona mũtumia ũcio ũtarĩ na mũthuri rĩ, ena right ya gũtũra ũtũro o ta ũrĩa ndĩratũra, tũtue waugire niĩ ti kũhaka hakĩte Ngai ngakorwo na mũthuri mahinda maya gĩthĩnji. Koguo ũhoro wa gũkorwo nĩ ndĩra participate kanitha-inĩ rĩ, ndiagĩrĩirwo kũhingĩrwo nĩ mũndũ na procedure iria cithiagĩrwo ciragwo cithiĩrwo rĩ, mũndũ ũcio arekwo athiĩre na arĩe gĩathĩ na aheo responsibility, tondũ mũtimia ngatha nĩ arĩ kĩndũ akoragwo nakĩo gĩa kũheana. Koguo matikahingĩrĩrio. No nĩ kũrĩ rĩ, nĩ maũndũ ma andũ, tondũ rĩu mũndũ mũtimia angĩkorwo ta rĩu mũtimia ũtarĩ ngatha angĩona, tondũ niĩ rĩu no ngiuge ndĩ ngatha ya gĩcũhĩ rĩ, ũguo nĩguo na nĩ akiuga rĩ, ona ingĩkora na mũthuri wakwa nĩ onda. Koguo nĩ ũkuona ona hwaĩ-inĩ mararia na atimia a district, nĩ mararia maũndũ, nĩ arerwo maũndũ very intimate na ndirikĩrĩ ho, no nĩ ũkaigua ũkĩhĩtũka ũguo, tondũ atimia nĩ tũiguaga. Ona no ĩrĩa anyuaga nĩ ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno. No, mũndũ no eciria nĩ kawĩra ũreka kitchen, no nginya gathimũ karĩa ahũrirwo no karaiguo. No nyende gĩcũhĩ aigua ũguo auga, tondũ mũthuri wakwa rĩmwe nĩ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, ngaigua nĩ ũndũ ngamwĩra kwa gũthikagĩrĩria, ngamwĩra ĩhĩ, no ũrĩa tũmbĩtwo rĩ, mũtumia nĩ multitasker, you can do so many things. Tau nĩ ngĩruta wĩra ũngĩgũra study, nĩ ndĩramaka kana nĩ ndĩrandĩka report, no nĩ ndĩrathikĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ, ndĩna radio, no macio mothe gũtirĩ mara mara marahĩngĩca. Aca. Koguo rĩ, ingĩigua tũũ ta tũu, tũcoke harĩa tũkiuma rĩ, na nĩ njũĩ nĩyo ndarĩ na ndĩ ngatha-rĩ, njũĩ mũthuri wakwa ndĩmũtrustĩte 99.9%, ti 100%. Mũndũ etigagĩria Mũndũ kanini. etigagĩria tondũ ndũkagĩa na shock. So 99.9% ngamuhe, I mean, ngoro yakwa yothe nĩ mũtrustĩte, atĩ ona ingĩigua nĩ ndeto icio mararia kana nyone nĩ marũgama na mũtumia harĩa ũguo, niĩ ũhoro ũcio ndũkaga, ndũngĩũka kĩongo, tondũ rĩrĩ ngĩtĩkĩtie maũndũ macio matingĩkĩhapeni. Koguo atimia nĩ metĩkĩrio marũgame na athuri, tondũ mũthuri tarĩ mũtimia nĩ akwenda counsel ya mũthuri arona ũngĩmũteithia itũra. Ĩĩ, koguo nĩwe nĩ tũkwenda tũkũre, we grow up there. Na tũgĩe na ũgĩ wa Tũgĩe na kũmenya ũgĩ. kũ handle situations, eh? Na njuge atĩ njoro mũndũ ũgwĩtwo, sorry, No Njoroge kana Gĩthĩnji mothe nĩ makwa. Ah, very good. Buku ya Ngai ĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro, atĩ iria ngũkwĩraga the divine characteristics iria Ngai aheire mũtumia, na nĩ written in the Bible. Augire atĩrĩrĩ, mũtumia tũhetwo ũgĩ mũno, ũgĩ, wisdom. Ona gũka kwa Ngai rĩngĩ kwĩragwo nĩ bride, bride ti mũhiki wa Kristo. Tũgacoka tũkerwo atĩ atimia tũhetwo ũgĩ, nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũtara athuri aitũ. Ũgĩtara mũthuri ndũgĩtarire kĩ ciana. Koguo rĩ, tũgatuĩka wise counselors, tũkerwo atĩrĩrĩ, nake mũthuri ũrĩa ũgĩaga mũtumia ngatha Nĩ agĩragĩra kĩndũ kĩega. Tu maũndũ maya ma cucucucu, maũndũ matarĩ kĩene, matione tũtikoragwo namo. Na mũtumia ngatha ndagĩgũkorwo na maũndũ macio. Ĩĩ, nĩ mũtumia mũgĩ na ũĩ gũtarania na ũĩ kũ-analyze na ũĩ kũhingũra kanua gake mahinda marĩa magĩrĩire. Nĩ ũkũigua a lot, but before warie, before warie ũkoragwo ũtaranĩtie nĩgetha ũkaria kiugo gĩa gwaka. Na ngatha ĩno ndĩkũhũrithania ciana na ithe? Ah, ũcio ti ngatha. Mũtumia ũngĩhũrithania ciana na ithe ti ngatha. Tau for example, ciana itigĩgimarĩte, itigũkinya tũgagĩthomithia na magagĩthiĩ mawĩra, ĩto marĩũka gũtũcerera na nĩ matimia na ciana kwanja the mũndũrũme rĩu we na mamu wanyu harĩ ga connection gakoragwo ho. Mũno. Mwanake na mũirĩtu, no ũrĩa kũrĩ ũrĩ ngatha, ona mwanake ũcio wakwa ũngĩtwo ta gĩtahi kana wa ngeci ũrĩa mũkũrũ na wa mũciĩ, niĩ mangĩnjĩra, "Mam, rora thimũ yaku, harĩ gacukari twagũikĩria hau," ndingĩkahi ndarora, no ndingĩkahingũra itathiĩte kwĩra G he wa mũciĩ nĩ andũmĩra 1000 ya cukari na tukagũra cukari. Koguo tutira, koguo ciana rĩ, mũtumia ngatha ndangĩhurithania ciana ciake na ithe, ona ĩkorwo thoguo nĩ mũrũrũ atĩa. We wagĩ ũcio nĩwe mũthuri waku na nĩwe ithe wa ciana ici, koguo nĩ wagĩ gũkorwo ũrĩ gatagatĩ, you are bridge ya kũrehe thayũ. Mũtumia ngatha nĩ peacemaker. Ĩĩ, nĩ mũndũ wa gwaka mũciĩ. Reke ngũrie kũringana na ũguo watarĩria. Koguo mũtumia ngatha agĩrĩire atĩrĩrĩ, na ndĩ haha ngũthekererwo kana gũkũrio mũno, ngũrie atĩrĩ, koguo mũtumia ngatha agĩrĩire gũkaraga payslip akera mũthee, "Kamũcara gakwa nĩ gaka"? Ona ndũmenyaga ũkiuga, tondũ inyuĩ maũndũ mothe manyu marĩ metha-inĩ. So you have things on the table. Ona na ATM nĩ rĩmwe nĩ ngoragwo na ATM yakwa ndirĩ nayo. He. Tondũ rĩrĩ, gwaku nĩkuo kũrĩ na mbeca, nĩ twenda 20,000. To nginya mũkorwo na joint account. You can run your own independent accounts, but you are open atĩ mũthuri wakwa ona kũhe nani account yake, ATM yake, nĩ ĩtagwo ATM, ya gũthiĩ harĩa kana tũikagia ũguo. Ti ũndũ mũnene, ona ti ũndũ ona kũnengera mwana wakwa, "Thiĩ wethe, nĩ mbeca ũrenda na ndironeka." Ũcio ti ũndũ ũngĩgiria ndĩmũtũme, tondũ harĩ trust na maũndũ marĩa mũreka rĩ, mũreka mũrĩ one, because when you came to live together, it means one plus one is one. Ngwĩre kaũndũ. And you are naked before the Lord. Ngwĩre kaũndũ. Arũme aingĩ na nĩ maranjigua haha matiũĩ atumia mathũkũma mbia cigana. Ah, ũcio rĩu acio rĩu ti ngatha, tio tũrauga ngatha. Mũtumia ngatha, na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ ngatha. Ngwĩrire atĩrĩrĩ, kuma o kĩambĩrĩria rĩ, twombirwo tũrĩ ngatha. Ũguo nĩguo Ngai ekire, tondũ erire Adamu, "Ũyũ nĩwe ndakũhe mũteithia, helpmeet." Ngatha nĩyo ya gũteithia. Nake mũthuri akĩrwo atĩrĩrĩ, "Ndakũhe, you have authority over this woman, ũmũmenyerere." Koguo rĩrĩa mũthuri arauta wĩra wake, akamit needs cia mũtumia wake, nake mũtumia akamit needs cia mũthuri wake, ũhoro wa gũkorwo kũrĩ na nduma, ũhoro wa mbeca ciakwa nĩ cigana na ciaku nĩ cigana, gũtikoragwo. Na nĩkĩo tũraria atĩ mũtumia we ũrathikĩrĩria na mũthuri we ũrathikĩrĩria na inyuĩ youth mũkũingĩra kũrĩa tũrĩ ĩ mĩaka mĩingĩ, ndĩrenda kũmwĩra mwambĩrĩrie ũtũũro wanyu na gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo transparency na openness, nĩgetha gũtirĩ mũndũ ũriugaga atĩ na ũrĩa mwatua ũkahingia na ni ngahingia. Ta twĩre mũndũ angĩ wĩ hau itũra-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ atumia rĩu manjia kũrora atumia arĩa mathiaga nao. Ta rĩu gwaku he mũndũ ũrĩa ũiguaga nĩwe ũkũhoithia, nĩwe ũkũhoithĩria cai, nĩwe ũkũ-organize indo iria ikũgũrwo, ũkaigua na nĩ ũkũigua makiuga nĩ nyina wa ng'ania. Hatuĩka harĩa ha treasurer rĩ, nĩho hanyitanaga kidogo, tondũ nĩ waigua maiga atĩrĩrĩ, hihi angorwo nyina wa ng'ania ndarĩ kuo, nĩ inengerwo ithe wa ng'ania, tondũ ũhoro ũcio wa ithimi iria twagĩrĩire gũthima ngatha nacio, ona tũrĩ ta athuri, nĩ twagĩrĩire kũmenya ĩyo nĩ ngatha, ona ĩkĩhĩtũka ĩyo nĩ ngatha. One, ithimi iria athuri magĩrĩirwo, for example, gũthima na kuga na kũdeclare nĩ trust, nĩ wĩhokeku, atĩ mũtumia wakwa ona ingĩmũne mirioni ndangĩhũthĩra, na angĩhũthĩra nĩ akũhũrĩra thimũ anjĩre atĩ twagĩa na gathĩna mũciĩ, mbeca iria ũraheire no ndute 1000, ĩtiguo? Ũcio nĩ wĩhokeku. Ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa gwĩciranĩria wega. Mũthuri waku nĩ aũĩ atĩ meciria maku makoragwo marĩ mamwe na make, tĩ ndingĩthiĩ kũgũra mũgũnda na harĩa Juja Farm tondũ ndĩ na mwarimũ na no thiĩ kũrĩa tũkĩigaga sacco na no njoe ĩto njoe rũni ĩto ngũre ona ndĩyandĩkithie na ciana. No angĩkorwo maũndũ macio ndĩramwĩra, tũraikara thĩ tũkaria atĩ Kahinda gaka no tũ invest, ndĩ na tũbeca tũrĩ hana ĩ, ndĩ sacco yakwa ĩna mbeca cigana ũna ĩ, na rĩu nĩ ndĩronire tũrarĩkirie rũni ĩ, to tũkĩethe tonjo tuoe mbeca twĩke atĩa ũguo twara nake. Rĩrĩa rĩkinya rwake nakuo rũtuĩke rwa nĩ rwatuĩka cleared, onake ndarĩkorwo na thĩna wa kuga. Koguo maũndũ macio, trust na nĩguo wĩhokanu, kwĩhokana, that is the hallmark ya gũkorwo atĩ nĩ wĩhokeirwo biũ. Mũthuri ũcio ona angĩthiĩ kũrĩa arathiĩ, ndarĩ na wasiwasi atĩ nĩoĩ mũciĩ wake nĩ ũkũrũgama, nĩ tondũ wĩkuo na nĩ agũtrustĩte. Athuri aingĩ haha maranyandĩkĩra makanjĩra atĩrĩrĩ, o mandĩkithagia atumia ao indo ciao. Ta rĩu angorwo wĩna kamũgũnda wagũra, next of kin nĩ mũtumia. Angorwo wĩna gakari, next of kin nĩ mũtumia. No gwakinyĩra mũtumia gake, kandĩkagwo ciana kana mamu wao. Nĩ ngwenda kwĩra atumia atĩrĩrĩ, ngwenda kwĩra atumia atĩrĩrĩ, haha mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte kwaria tondũ nĩ tũrona kũrĩ thĩna. The society has a problem. Maũndũ marĩa twagũkorwo tũgĩikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, matironeka ta tũraikara ũguo. Nĩkĩ gĩgũtũma niĩ nyende kwandĩkwo rĩtwa rĩakwa, na niĩ gwakinya ciakwa ndĩrandĩka ciana? Tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ kũgĩe na ũndũ o ũguo twauga wa gũtrust. Reke tũkorwo tũ atĩ tumanĩrĩtie ngoro, nĩgetha o mũndũ ũrĩa ũreka na ũrĩa ndĩreka ũgakorwo atĩrĩrĩ, it is an open book. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga wone kwagĩa maũndũ ta macio sorry, maũndũ ta macio mĩciĩ rĩ, nĩ ũhoro wa atĩ hĩ, ndirona ta tũrĩ kana nĩ mũtumia nĩ arecirĩria mũthuri wake, kana mũthuri nĩ arecirĩria mũtumia wake. Rĩrĩa wambĩrĩria gwĩciranĩria rĩ, nĩrĩo ũkuona andũ magĩthiĩ nĩ ta gũthiĩ gwĩka maũndũ kuma njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No twatuĩka atumia ngatha, tondũ atumia nĩ agũcenjia. Reke ngwĩre, gĩthĩnji, mũtumia waku angĩgũikarĩra wathĩ na ndakũnindi gũthiĩ kũrĩa gũthiagwo njiguaga, gwa kabwere. Angĩtua nĩ agũcenjia mũciĩ wake ũikare ũrĩa wagĩrĩire, ũrĩa Ngai adicainire, she has the power to do so. Andũ manjũragia atĩrĩrĩ, icio nĩkĩ kũrĩa wathiĩ tuonaga ũgĩtwarwo nĩ mũthuri waku? Ndĩmwĩraga tondũ rĩrĩ, ndikoragwo ngĩmũ ta rĩu arĩ haha nja. Nĩ andehire Ndũmũgĩrĩire kamũtĩ. Ona ndigaire cabaci ciuga no nĩ tondũ rĩrĩ, tũgatwarana mĩaka ĩyo tũikarĩte, about 30 years over plus, tũgaikarania nginya tũkamenyanĩra atĩ rĩrĩa we agĩa na ũndũ akwenda, ngarũgama nake. Na niĩ ndaigua ndamwe harĩ handũ ndetwo na ndirona ta ndĩramenya wega, koguo gũthiĩ ngĩethaga na ngari ũguo rĩ, nĩ ũrĩ available ũndware, ona gũtikoragwo na issue, gũtikoragwo na rũgano, no gũthiĩ. Koguo ũguo nĩguo tũkwenda tũikarie mĩciĩ itũ. Na ndĩhana mũndũ aragia ciake, ĩtiguo? Tondũ mũtumia ngatha nĩ aragia ciake nĩgetha a inspire andũ arĩa angĩ. Na nĩguo ngwenda gũkwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩnji, niĩ mwaka ũyũ wahingũka nĩ ndadecidire nĩ ngwenda kũgĩa na mission ĩrĩa ĩrĩngaindaga mĩikarĩre yakwa. Na mission yakwa, nĩ ũkwenda kũmĩmenya mission? Mission ĩrĩa ĩrangaidi maũndũ marĩa ndĩreka ona ndĩ gũkũ. Ndaiguire Mwathani aria nani akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Gĩcũhe, I've invested in you. Nĩ ngwĩkĩrĩte maũndũ maingĩ mũno, ũrĩ na ũmenyo mũingĩ mũno, tiga professional onaguo ndĩ naguo, ona mĩikarĩre na maũndũ." Mwathani akĩnjĩra, "I have a mission of to inspire and to empower all peoples of life, nĩgetha mamenye purpose yao, divine purpose, na tũhote to live it through a clearly defined road map." Kuona mũthenya wa ũmũthĩ, andũ a Inoro, nĩ Mwathani ũratũmire mũnjĩte, tondũ nĩ aramenyire kũrĩ andũ aingĩ mũno ingĩ inspire na ngĩ empower nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũraria mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ, mĩciĩ icokererio. Ĩĩ, andũ aingĩ mũno nĩ makũgeithia. Tarĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Dhahabu, Dhahabu Land, anjĩra geithia mũtumia ũcio. Nĩ very interesting debate, akena mũno kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie. Thank you. Haya, mũndũ ũngĩ gwĩtwo kuma Ngong'u etagwo, aranjĩra atĩrĩrĩ, "Good morning Njoroge, ndĩrakwĩra ndĩ gwĩtagwo Ngong'u. Ũria Zipporah ahutie mĩtugo ya mũtumia, especially aya mararũgama aingĩ mena dosari nyingĩ mũno, nginya ũkarigwo na who is who, nginya atumia mararũgama iturwa. No ndigwenda tũthiĩ ũteti-inĩ, ngwendaga tũrore mũtumia ũrĩa, tondũ twaiga mũtumia nĩtũgũkorwo twa segment, na ngwendaga tũrore mũtumia ngatha kuma kana e ũteti-inĩ, kana e gwake mũciĩ, kana e itũũra-inĩ. Haya, mũndũ ũngĩ acoka njĩra etagwo Dr Paul Kibicho. Dr Paul Kibicho araiga, 'Say hi to my fellow doc.' Nĩ mũndũ ndaigua wega ena prefix ĩyo ya Nĩndacokia doctor, ngatho, prefix ĩyo ndĩũkaga itherũ. Ĩĩ, ndĩũkaga itherũ. PhD yaku ekire yake? Ndekire ya knowledge management. Knowledge management. Ũrĩa njĩta gũkũ twaria ũhoro wa ũgĩ. Ĩĩ, ũgĩ ũcio ũrĩ naguo rĩ, ũcio ũgĩte naguo nĩ maũndũ marĩa wĩkaga rĩ, na ta gũthikĩrĩria ũguo, narĩa ũtindaga ũgĩthikĩrĩria every minute. Media nĩ ĩkoragwo na lot of knowledge ya kũigua andũ magĩũka gũkũ, tũkaheana just a bit of what you have. Ũgĩ ũcio nĩguo ũrendeka rĩu tũrĩ. Ũgĩ ũcio wa mabuku na ũgĩ wa experience ĩgetwo knowledge. Correct. Koguo knowledge ĩyo nĩyo tũrenda tũikare tũkĩmĩheanaga, na ithuĩ tũkĩmĩheana mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩnji ĩgatapwo, nĩgetha mahinda marĩa ũrĩtuĩka wa kuma gũkũ rĩ, ũritae rĩ, ũgĩ ũcio ũrĩ naguo rĩ, ũguo tũkũhete na ũrĩa ũgĩte na kũu na kũu, ũtigwo gũkũ Inooro. Correct. Nĩgetha ona ũtarĩ kuo nĩ marĩthikagĩrĩria ũrĩa waugaga, nĩ marĩonaga maũndũ marĩa wandĩkire na ũhoro wa even coaching and mentoring. Correct. Ũcio nĩguo wĩtagwo knowledge management. Ĩyo nĩyo ndathomeire. Ah, nĩndakena mũno. Ĩĩ, Nĩ mũndũ ĩĩ. Kwanyu nĩ Kĩrĩnyaga haka, ũraigua ta wa Nyĩrĩ kana Kĩrĩnyaga? Niĩ ndirĩ wa Kĩrĩnyaga, no nĩtũhakaine. Njiarĩtwo kũndũ gwĩtagwo Thaya, ngahika kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ. Ndũkĩgeithia andũ othe aya. Ĩĩ, nĩngũmageithia na ngaikara Kiambu. Kĩnyambĩrĩria na andũ a Kiambu nĩkuo manjũĩ mũno, nĩkuo rĩu ndĩ. Nĩ nyonyende kũgeithia makĩria mũtungatĩri ũrĩa tũrĩ nake, tondũ ndĩ mũtumia mũtongoria wa kanitha. Etagwo Reverend Njire. Nĩ wa kũrĩa Juja Parish. PCA. PCA Juja Parish. Ndamũgeithia mũno. Harĩ atungatĩri angĩ aitũ arata wa PCA, ta ũmwe wĩtagwo Reverend Kabuba, nĩwe chaplain wa Thika High School. Na nĩ kũrĩ ona angĩ tũkoretwo tũgĩtwarana nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ndutaga. Na two, ngĩgeithie andũ a kanitha wa PCA, atumia othe a PCA ya Berea na Juja Township na angĩ a Kajiado, tũtũraga tũratũra rũgendo tũrĩ hamwe, na no nyende kũgeithia nginya ona arĩa maitũ na arĩa a maitũ, na makĩria my sister gwĩtwo Grace, a single mother who has done a beautiful work to her children. Asante. She is my role model. Haya, igue mũthuri wakwa ndendaga athiĩ wĩra, endaga njikare gwake mũciĩ nĩgetha ndĩmũhoyage mbeca, nĩ wega? Reke njuge ũũ, ithuĩ tũtiombirwo tũrĩ a kũruta wĩra. Atumia. Atumia, the ideal situation should not be that mũtumia akaumaga. Tuombirwo tũrĩ andũ a nyũmba ithuĩ, a gũkorwo tũrĩ mothers. Mother rĩ, ĩminaga atĩa? Mentor, an overseer, a teacher, a helper, an encourager, and somebody who is a reliable or who takes risk. Ĩyo ĩtagwo mother, maitũ mother. Koguo rĩ, mũthuri angĩhota, athuri mangĩhota gũtũhe maũndũ marĩa tũrenda rĩ, to nginya tũkarute wĩra. No nĩ ũndũ wa economy, ndũngĩhota maũndũ marĩa tũrenda rĩ, no nyende gacuĩrĩ gakwa ũguo gagĩthondeketwo. Ĩti mbeca. Nĩ ũkwenda Maũndũ mamwe ka bũrũri kũrĩ nĩ ũkwenda mũthuri. tũmindira twega. Ĩĩ, mũtũmindira nĩ ũkora ndikarĩte ũru. Nĩguo, nĩguo. Tũmindira twega na o ũguo gakiuma wega. Correct. Ti wega kũgiria mũtumia arute wĩra angĩkorwo ndũrahota kũmũ support all her needs. Na harĩ kaũndũ kaiguĩkaga wega, it makes somebody feel independent a bit. Koguo reke tu encourage, no angĩkorwo nĩ aramũ provide na kĩrĩa gĩothe arenda rĩ, nĩ amũhe mũcara, tondũ to nginya athiĩ KU. Angĩkorwo G wakwa no ahe mũcara ũrĩa aheagwo nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩra ũrĩa ndutaga, tondũ nĩ wĩra mũritũ mũthenya wa mũciĩ, wĩra wa ciana nĩ mũritũ, nĩ wĩra ũrĩa Ngai aheanire, wĩra mũritũ ũtangĩo mũndũ ũngĩtiga mũtumia, tondũ nĩ a lifetime occupation. Marĩ ciana, marĩ cukuru, ona magĩa mĩciĩ yao, it is still part of us. Koguo nĩ amũhe mũcara nĩ sawa. He mũndũ wanjĩra ũhoro wa atĩ ũngĩtuĩka atia ngatha na your husband is mama's boy, ta njĩra ũrĩa mũndũ angĩhota gũtigithũkania mũtumia ngatha ahũthĩrĩte ũgĩ wake ũcio, atĩra ũgĩ nĩ arabatara ũgĩ na nĩ arabatara gũkorwo na ũmenyo na ũtaũku, ahote kweheria mũrũme kwĩ nyina, athiage kwĩ nyina nĩ hĩndĩ ĩrĩa arabatara kuona nyina, na agaikara na mũrũme na mũtumia wake hĩndĩ ĩrĩa arabatara gũkorwo ithe na mũthuri wa mũndũ, hatarĩ na andũ mekũhĩtania nyina na ndũkũhĩtania na either, no nĩwe ngatha. Nĩ mũndũ ngatha nĩ ahotaga kũrelate na mother in love. Tũmetaga mother in love tondũ rĩrĩa na, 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 na Njoroge, ingĩkwĩra kaũndũ kamwe ndiganĩirwo rĩ, ithuĩ atumia nĩ tũkoragwo ta tũtarĩ identity, tondũ tũtimenyaga tũrĩ ao, nĩguo no ti hau tũkĩrĩ, tondũ ona ciana twaciara itĩtagwo marĩtwa maitũ, ona ndũmenyaga baba rĩtwa rĩaku kana nĩ rĩa baba guo kũretain kana rĩa mũthuri, no tũrĩ remarkable, tũrĩ atumia ngatha. Mũthuri, mũtumia ũcio rĩrĩa wakĩhika, na rĩu niĩ nĩ ndĩ na mũirĩtu ũrĩ gwakwa, rĩrĩa mũirĩtu oka gwakwa, njuge gwakwa rĩ, mũtumia ũcio ũhikĩtio nĩ our son rĩ, rĩrĩa okire ndamwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ nyina wa mwanake ũyũ na tũrĩ ndũgũ mũno, ũmenye right from the beginning tũrĩ ndũgũ, tondũ nĩ mwana wakwa na nĩ thakame, no tondũ nĩ akũrehe mũciĩ kumanagia na rĩu rĩ, nĩ ndamuohora, ndamuohora, wanyita? Koguo rĩrĩa na rĩrĩa wona gĩtahi tũkĩaria nake, ũkamenya tũraria, sorry, etagwo gĩtahi, kĩmwana gĩakwa gĩtagwo gĩtahi. Rĩrĩa ona tũkĩaria na kĩmwana kĩu rĩ, ũkamenya tũraria mother son talk, ndũgecirie nĩ ciaku tũraria, ĩtiguo, tondũ ĩyo no nginya it has to no mũtumia ngatha. Mũtumia ngatha nĩ agĩgũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, ũcio niĩ ngatha atĩ ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa o ta mũirĩtu wakwa, o ta ciana ciakwa, na na rĩu nĩwe, this is now, ũyũ nĩwe mũthuri wake na nĩndamwĩtĩkĩria, nĩndamuohora. Koguo we mwathiĩ mũgĩthiĩ gũcera kwa mwanake kwa maitũ in love, ũrĩa ũngĩka mũgĩthiĩ gũcera kwanyu, ũgeka guo. Ĩĩ. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. Hi Githinji, say hi to my fellow doctor and my friend in KU. I'm enjoying the debate and I'm proud of her. Njĩtagwo Dr. Francis Mũrĩithi kuma KU. Wow, Dr. Muriithi, thank you very much. Ĩĩ. Eh, nĩ my colleagues. They are, we are many. We ũthomithagia kĩ? Thomithagia information science, the department. Nĩ thomithagia knowledge management. Nĩ thomithagia dissemination of information. Nĩ thomithagia archives, archives management na records management. Ĩĩ, rĩu maũndũ Kũ macio. University of Kenyatta University. Ĩĩ, ta ũngĩthiĩ ũrie arutwo no makwĩre unit cia mwarimũ zipi. Ĩĩ, nĩ ici, tondũ mũndũ nĩ akĩna speciality. Na nĩ ngenaga tondũ we relate very well, very well indeed. Na reke ona ngeithie department, nginya chairman wakwa no ndamũgeithia, ũgĩtwo Dr. Wamai. Nĩ ndĩrarĩ chairman before him. Koguo nĩ my successor. Mũtumia ngatha ahotaga atĩa kũ ũnene ũrĩa naguo wĩra-inĩ rĩ, wathiĩ mũciĩ ndũkuoneka mũno? Ĩĩ. Mũtumia ngatha, ngwĩrire nĩ mũtumia wa kũbalance. Ndũngĩkorwo ũrĩ ngatha ũtarahota kũbalance, tondũ kuma ũkĩambia nĩ ũĩ calling yaku nĩ mũciĩ, your calling is family. Maũndũ maya mangĩ nĩ rĩrĩ nĩ njoherera. Na koguo tũtau, for example, njĩtagwo Dr. Gĩcũhĩ, ĩtiguo? Ĩĩ. Dr. Gĩcũhĩ ingagĩrĩra ndaingĩra kĩhingo kĩa gate Ya KU. Ya KU. Ndauma hau rĩ, ndakinya mũciĩ, gate ya gwa Gĩcũhĩ rĩ, ndĩ mũtumia wa Gĩcũhĩ, ndĩ nyina wa ciana ciake, ndĩ mũtumia wa itũra. Ona korwo nĩ mauge andũ a kanitha nĩ moĩ na nĩ marathikĩrĩria, ndĩmeraga niĩ tiga nĩ inyuĩ mũnjĩtaga, ndiendaga gwĩtwo ndagĩtarĩ, tondũ gũkũ rĩu njĩtai nyina wa Ngeci, nĩgetha ngahota kũ balance my responsibility. Thĩna ũrĩa tũrakorwo naguo na tũkaga gũtuĩka ngatha nĩ atĩ tũgatuĩka na rĩu, for example, arĩa tũraruta wĩra, ona tondũ nĩ tũraruta wĩra, mũtumia ngathekaga ũguo akamenya responsibility yake ĩ mũciĩ. Koguo mũndũ ũrĩa ũtigire kũu, house manager waku rĩ, akorwo nake rĩ, ũmũtigire wamwathĩrĩra atĩ gĩkĩ nĩkĩo tũrĩruga, ciana iria irĩ mũciĩ ikũrĩa gĩkĩ, hwainĩ capa ũrĩruga ũũ, na ũkamuonia, tiga kũ expect nĩoĩ, muonie ũrĩa ũrugaga we. Na ndĩmeraga ũkũruga ũrĩa ndugaga niĩ, tondũ nĩ we hete responsibility, I am delegating it to you, na ngoka ngamba kũrora kana nĩ njega, nigetha irio icio ikĩrĩo nĩ mũthuri wakwa araigua tarĩ ni ndugire. Na ndona harĩ kaũndũ gatanoka wega, no ngũthiĩ na mbere na kũmũtrain. Kĩũria kĩa mũico, tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira Oh, marathira, nĩ mathira. na wĩharĩrie gũtũhe namba ya thimũ, tondũ no ĩgĩtio mũno nĩgetha ũthiĩ ũkarĩrie andũ Ĩĩ, thank you. makanitha matiganĩte. Mũtumia ngatha agĩrĩire kũheana woni wake atĩa harĩ mũthuri wake atekũkayakaia mũthuri wake, na hihi rĩngĩ mũthuri nĩ arora, mũthuri nĩ arora kana he ka decision mũthuri eka gatarĩ kega, no nĩ arenda kũmũrũnga, no nĩ araga ekũmwanjia atĩa atekũmũkayakaia kana kũmũ blame? Thank you, kĩũria kĩu nĩ kĩega. Mũtumia ngatha rĩ, nĩ mũndũ wa kũrunga mĩario. Mũtumia ngatha nĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria. Na mũtumia ngatha, rĩrĩa ũrenda kũrũnga mũthuri waku rĩ, ndũngĩmũrũngĩra harĩa harĩ na ciana. Kana ngĩigua nĩ aria ũru na muma handũ rĩ, na nĩ aria ũndũ waigua ndũnagũkenia rĩ, ũcokaga hwainĩ ũkamwĩra atĩ, by the way, nĩ harĩa tuma rĩ, kũrĩ kaũndũ ugire na gatige mũrĩ inyuerĩ, mũrĩ inyuerĩ. Mũtumia ngatha angĩkorwo, for example, nĩwe ũraruta wĩra rĩ, na mũthuri ũyũ no nginya ciana ithiĩ cukuru rĩ, na atumia mũnjigue biũ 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 rĩ, mũtumia ngatha ekaga atĩ akorwo nĩwe ũrĩ na that time ũrathimĩtwo nĩ Ngai nigetha ake mũthuri wake rĩ, maragĩria bedroom, ciana nĩ iracoka cukuru na nĩ tũĩ maũndũ marĩa ũrathiĩra. Nĩ mbeca cigana marenda we ũrĩ nacio rĩ? Niĩ, for example rĩ, akorwo nĩ mũtumia wĩ nacio rĩ, akanengera mũthuri ũcio wake, mũthuri ũcio endwa mwaka. Akauma akauma ciana no na thoguo nĩ eremirwo. Ĩĩ, nĩkĩo acio ti ngatha. Nĩkĩo tũraria ũhoro wa atumia ngatha. Ũkahumbĩra mũthuri waku akauma na riri. Rĩu ageta, rĩu ona agĩta ciana ciake metha-inĩ, we ũrenda cigana, ũrenda pocket igana atĩa? Mũthuri ũcio nĩ oĩ ũrĩa mweka na nĩ akenete mũno. Nĩ athuri mũtikiugaga mũno, no nĩ akena. Na mũthuri akena, ona mũtumia we nĩ wake, maũndũ maku nĩ maikara wega. Thank you. Ũkamuonekania ena face. Akorwo nĩ ta mũthuri ta ũcio akiumĩra itũra-inĩ, gũrĩra mũthuri waku nguo, mũhumbe wega, atuĩke ta mũtumia ũrĩa wa proverb, mũthuri wa mũtumia wa Proverb 31. Tũtiũĩ wĩra ũrĩa arutaga, no nĩ kwĩragwo angimaga hau itũra-inĩ mũng'etho wakwa nĩ ekũraine. Nĩguo, nĩguo. Mũthuri waku reke ekũrane, reke ciana cioka cikamenyaga ona ituĩ kũu ithe wao ndarĩ wĩra, no nĩ moĩ kũu kwao. They are doing okay. Thengiũ mũno. Ĩĩ. Okay, wakamwĩra twete namba. Kamau akang'ethe haha ena kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ. Kamau, wĩna kĩũria kwĩ Dr. Zipporah? Na nĩguo mathaa Ĩĩ, matũtindĩkĩte. mathaa nĩ mathiĩ mũno, Ĩĩ, koguo nĩ nĩguo, sawa. ĩĩ. Tũhe namba ya thimũ, mathaa nĩ Matũtindĩkĩte mathiru. mũno. Ĩĩ, Ĩĩ, o namba ya thimũ tu. Ĩĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ igĩrĩ ya Safaricom, no nĩ ihanaine. Ĩĩ. Nĩ 0722 0722 740 740 365. 365. Ĩyo nĩyo ya Safaricom. 0722 743 365. 365. Ĩyo ĩngĩ ya Airtel, Ĩĩ. 0780 Ehe. 722, ah, 0780 Ehe. 740 365. Koguo ĩgecokera ũguo. Ĩgecokera ũguo. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Thank you. Na nĩ wagĩa na ndereti njega. Na Asante. nĩ ndakena mũno makĩria nĩ ũhoro ũcio wa kũmenya atĩ mũtumia ngatha to nginya atĩ akorwo kũrĩa rũgongo, nginya harĩa hake mũciĩ, harĩa hake rĩ, nĩ arĩmenyekaga nĩ ngatha. Thengiũ mũno. Ũcio tuma nake etagwo Dr. Zipporah Gĩcũhĩ. Dr. Zipporah Gĩcũhĩ athomithagia kũrĩa University ya KU na no mũtarani, na no akiuga maũndũ marĩa tũkwaragĩrĩria nĩ athiaga kũndũ na kũndũ gũthiĩ gũtara andũ makĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgĩ na ũtaũku ona ũmenyo, tũmĩte knowledge management na maũndũ mangĩ maingĩ. Ngwĩhoka nĩ wakena mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ. Ũitanahota gũthoma ndũmĩrĩri yakwa na kĩũria gĩaku, ndũkamake, ona Jumatatũ yũkĩte no tũrĩarĩrĩria maũndũ maya megiĩ ũhoro wa mĩciĩ. Kahinda gatarĩ coho ndĩracokeria na mohoro maitũ ma thaa 3. Thutha ũcio tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, na ũmũthĩ marara ũhoro wa ũtongoria wa atumia. Na twĩgũkũ nginya matemo. Ĩĩ, by the way, tirathi kũndũ. Ĩĩ. Aya, Njenga na Nderi tũgĩũkei. Asante, karibu. Asante. Ĩĩ, God bless you.